Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũgũkena mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũhoya twĩ hamwe, na nĩ tũkwambĩrĩria service itũ mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo ngatho ici ndacitũma. Please team, please. Ciugo cia gũtũtongoria tũgũciona kuma he ibuku rĩa Joshua 24 kamũhari ga 15 na irauga ũũ: na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ oru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũũranĩtie nao bũrũri ũcio. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Please team, please. Amen. Thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩinagĩra. Mwathani aroheo ugoci. Makofi kwa Bwana Yesu, tuanzie kumsifu Bwana. Hallelujah. Speed kidogo tu. Speed kidogo tu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega, Ngai nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega, Ngai nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega.
mwega Mokona igoro nĩ tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega gũtirĩ ũngĩ nĩ tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania we monene toga we monene we wa magegania we monene we monene we monene we wa magegania twagotea Jesu twagotea we wa magegania twagotea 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 we wa magegania nĩũhotaga we wa magegania nĩũhotaga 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 we wa magegania ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa mothe Hallelujah, hallelujah, Jehovah. Hallelujah, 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 matukũ makwa mothe Hallelujah, hallelujah, Jehovah. Hallelujah, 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 matukũ makwa mothe Kwa Bwana. yeah. Gloria Ngai monene, Ngai monene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Gloria Ngai monene, Ngai monene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai monene, Ngai monene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Gloria Ngai monene, Ngai monene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũcooke wa Jehova, Ngai monene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Gloria Ngai monene, Ngai monene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũhonokagia, Ngai monene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Gloria Ngai monene, Ngai monene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria, Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmaitagĩra na ũtani mũingĩ, kuma na ũgacĩra Jehova ũgĩcoka. Mwathani kuuma kĩambĩrĩria, Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, kuma na ũgacĩra ũgĩcokerera, kuma na ũgacĩra ũgĩcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgacĩra ũgĩcokerera. Etagwo Jehova mũnene wa
Kucaimagara utamburukitie moko iguru riao umwana ugashira gucokerera nimenyete thina ndi mugedi njetereire umuthenya mweru hoya umiriru nigua papa ndorie mothe mathĩ nimenyete thina ndi mugedi njetereire umuthenya mweru hoya umiriru nigua papa ndorie mothe mathĩ ũkanĩngwetereire oya kirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ ndorie mothe mathĩ warĩ mũtumumu etagwo Batimayo Jesũ akĩhĩtũka Jesũ ndigwĩra tha ũkanĩngwetereire oya kirĩrĩria ĩiyũirwo nĩ thayũ ndorie mothe mathĩ mũrĩmi kĩara-inĩ ũkamwambararia anĩre na nene na ndohanamo ũkanĩngwetereire oya kirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ ndorie mothe mathĩ
tuthie na mbere na kugoca ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega, ni tondu ni Ngai uratwiciria meciria mega nginya muthenya wa umuthi. Ambararia moko na iguru maku na iguru wire Ngai ni agereire kwambarario, ni agereire gutio, ni agereire gwikirirwo ni tondu niwe Ngai witu. Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turagucokeria ngatho rucini rwa umuthi. Ni wega ni kiheo kia muoyo, ni wega ni tondu wa gutwenda, ni wega ni tondu wa kureka tucemanie muthenya wa umuthi. Tugagucokeria ngatho ni tondu gutiri Ngai ungi uhana tawe. Kei tuhoe twigwataniro. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, uguo niguo turoimbura tunua twitu ati ni wagereire gwikirirwo na ni wagereire kwambarario rucini rwa umuthi, ati gutiri Ngai ungi uhana tawe ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukwenda kuga ni wega ni tondu niwe utumite tucemanie thiini wa giikaro giki Ngai. Tugacokia ngatho ni tondu wa kumenya haria andu eri kana atatu magomanite ni tondu wa ritwa riaku Ngai. We ukoragwo wi hamwe nao, na nikio turagucokeria ngatho na ni tondu wa gukorwo ho gwaku rucini rwa umuthi hamwe na ithuĩ ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu. Tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu tukuonete Ngai utugitĩire na ũgatumenyerera kiumia kĩu gĩthirĩte Mwathani. Tukwenda kuga ni wega ni tondu wa gutuhe kiheo kia muoyo. Twagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe ona wagĩrĩru na ũgima wa mwĩrĩ. Twagucokeria ngatho ni tondu wa gutugitĩra umwe witu Baba thiini wa ritwa ria Jesu. Nikio tucemanitie muthenya wa umuthi Mwathani ni tondu koretwo wi hamwe na ithuĩ na ukareka tuonekane na tukorwo ho muthenya uyu wa umuthi. Thengio Ngai ni tondu wa wega na utugi waku Mwathani, gukorwo menyereire families citu Mwathani kuria mĩciĩ-inĩ o hamwe na ciana citu Ngai na aria twitanĩtio nao. Mwathani turenda kuga wamũkĩre ngumo na ũgoci na gĩtĩo rũcinĩ rwa umuthi muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtũkwenda kuga nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondu Mwathani we nĩwe ũtũiguagĩra tha na ũgaturekera mehia ithe witũ. Rũcinĩ rwa umuthi tũraririkana kiugo gĩaku kĩrĩ thĩinĩ wa marũa ma Johana kĩrĩa kĩratwĩra atĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie no kwĩhenia tũrehenia, naguo ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. But if we confess our sins, you are faithful and just to forgive us, Lord, and even to cleanse us from all sin and all unrighteousness. Tukwenda kuhera mehia maitũ Mwathani, twakuhoya ũtũrekere no tũtherie kuma kũrĩ maũru mothe. Kanitha reke tũthiĩ mbere ya Ngai o mũndũ rita rĩake. Let us go before the Lord. Tũhere mehia maitũ o mũndũ rita rĩake, maũndũ marĩa mothe twĩkĩte matakenetie Ngai, maũndũ marĩa mothe twĩcirĩtie na tũgatarania matagĩrĩire. Reke tũthiĩ mbere ya Ngai o mũndũ rita rĩake twĩre Mwathani tũrekere mehia na mahĩtia Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ ithuothe nĩ twĩhĩtie na tũkoima wega-inĩ wa Ngai. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondu wa wĩra wa mũtharaba. Thengio nĩ tondu thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩkĩrĩ na hinya rũcinĩ rwa umuthi wa gũtũthambia ona gũtũtheria kuma kũrĩ maũru mothe. Mwathani twakũhoya ũtũiguĩre tha na ũtũrekere mehia maitũ mothe Ngai. Maũndũ marĩa mothe twĩkĩte matangĩgũkenia Ngai, maũndũ marĩa mothe tũtaranĩtie Mwathani matangĩgũkenia ithe witũ, ona maũndũ marĩa twagĩte gwĩka nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte mawĩra-inĩ matiganĩte Ngai, but we have sinned and fallen short of your glory. Rũcinĩ rwa umuthi twakũhoya ũtũrekere Ngai, tũiguĩre tha ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ tondu wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku wa gũtũthambia na gũtũtheria kuma kũrĩ maũru mothe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtũkwenda kũneana service ĩno na kũrĩ we Ngai rũcinĩ rwa umuthi. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ wĩhokeku waku Mwathani atĩ o Sunday nĩtũkaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ũgatwarĩria. Ona mũthenya wa umuthi no tũragwĩta ithe witũ wĩtĩkĩre gũtũcerera na njĩra nene Mwathani, wĩtĩkĩre kwaria na maroho maitũ, wĩtĩkĩre gũtũkania ithe witũ, wĩtĩkĩre ona gũtwarĩria na njĩra tũkũigua ithe witũ na nĩgetha tũgwathĩkagĩre hĩndĩ ciothe mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, twagwĩta Roho Mũtheru wa Ngai wĩtĩkĩre gũtũcerera mũthenya wa umuthi. Tũkwenda kũ-acknowledge atĩ tũtarĩ nawe tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo rũrũ, na nĩkĩo twakũhoya hinya waku wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũkania ona gũtuonereria njĩra ciaku na gũthikĩrĩria mũgambo waku ũgĩtwarĩria na mũgambo mũceke mũthamaki. Ũgĩtwĩra ĩno nĩyo njĩra, ĩtĩkĩrai kũmĩgerera mĩgerere-inĩ nĩgetha mũhote kuona ũhonokio wakwa. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa.
tukiririkana ona kanitha witũ wĩ wothe Mwathani, kuma the head office Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ na wa wĩra ũrĩa ũrarutĩka thĩinĩ wa presbytery itũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũthĩ thĩinĩ wa parish, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ Mwathani. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mission ya mũthenya wa ira Ngai. Ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe an opportunity ya kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ithe witũ. Nĩ twagĩkũhoya ũthiĩ na mbere na gũtwaramĩria mĩhaka Mwathani. Nĩ twakũhoya ũthiĩ na mbere na gũtuonekera ona gũtuonereria njĩra nĩ tondũ nĩgetha twĩkage o ũrĩa we wendaga Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Nĩ tũkwenda kũririkana na bũrũri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ithe witũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete responsibility ta kanitha waku Ngai. Kiugo gĩaku gĩgatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma 2 Chronicles 7:14 atĩ andũ akwa arĩa metĩtwo na rĩĩtwa rĩakwa mangĩhera mehia mao na mahere na matigane na mehia mao na magũcokerere, nĩ ũrĩ tũthikagĩrĩria mahoya maitũ Mwathani na ũkahonia bũrũri witũ. Mwathani nĩ tũkwenda kũrehe bũrũri ũyũ witũ na maũndũ matiganĩte na kũrĩ we Ngai. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuonete ũingĩhu wa mogwati thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Tukona maũndũ maingĩ matiganĩte nginya banditry Mwathani. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na floods kũndũ gũtiganĩte cikoya mĩoyo ya andũ Ngai. Nĩ tũkwenda kũhera mehia ma bũrũri ũyũ Ngai. As a church, we come before you, dear Father, to repent of the sins of this nation, my Father. Nĩ tondũ nĩ ũtũhete responsibility ya kũrũgama na wĩra waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũiguĩra bũrũri ũyũ witũ tha Mwathani. Twakũhoya wĩtĩkĩre Mwathani gũtũninĩrwo na accidents iria ciĩkuo Mũthamaki. No tondũ nĩ ũtũhete hinya na ũgatũhe wathani igũrũ rĩa maũru mothe na mawĩra mothe ma ngoma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrũgama hamwe ta kanitha in one voice, tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa caitani thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩũkĩrĩra maroho mothe ma accidents thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ tũkwenda kũririkana families iria ciothe cirarĩra na iragirĩka nĩ tondũ wa andũ ao Mwathani. Tukiririkana Mwathani ona thĩinĩ wa this week nĩ tũrucĩte the chief of defense forces Mwathani. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũririkana family yake ona arĩa othe Mwathani marathire hamwe nake Ithe witũ. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria na encourage na comfort families ciao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani ona okorwo chief of defense forces nĩ arathire Ngai, Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we wĩoro hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ we Ngai mũnene wa ita Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra Mwathani. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũikaria families citũ Ngai. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrigĩrĩria Mwathani tũrĩ barabara-inĩ tũgĩthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra Mwathani ona rĩrĩa tũrĩ bara-inĩ against the spirits of accidents thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ Ithe witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkũneana service ĩno na kũrĩ we Ngai. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa o ũmwe witũ Mwathani. Tũkire Jehova nĩgetha tũcemanie nawe, tũkire nĩgetha warie hamwe na ithuĩ. Nĩ twakũ-invite thĩinĩ wa service ĩno Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũcerera na njĩra nene mũno Mwathani. Twambararia mũheani wa kiugo na kũrĩ we Mwathani, wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra onake. May you season his lips, dear Father, with a sort of grace, oh God, in the name of Jesus. Ona rutia wĩra othe Mwathani o mũndũ harĩa anyitĩrĩire Mwathani. Tĩkĩra kũmwathĩrĩra njĩra na kũmũtongoria na Roho waku Mũtheru Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tuge nĩ ma nĩ tũcemanĩtie nawe Ngai, ũgĩcerera andũ arĩa othe mokĩte mena needs Mwathani. Tũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, ũgatwara mĩrigo, na nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwara ũra mĩrigo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagĩkĩhoya wĩtĩkĩre kũririkana mũndũ wothe ũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku arĩ mũrwaru Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe Ngai. Mũndũ wothe ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩ na financial need Jehova, ĩtĩkĩra gũcemania na ithuothe Mwathani. Cemania na ithuĩ Mwathani kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu.
nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩana twauga nĩ wega wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o tarĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no ũtũhere mehia maitũ, o tarĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa praise team na ithuĩ ithuothe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tu welcome one another. Just geithio ũcio mũrigainie nao nake ũmwĩre nĩ wamũ welcome in the house, in the house of the Lord. Nĩ ihinda rĩngĩ twakinya rĩa nasikia kuitwa na sauti, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nasikia kuitwa
ria Ndururumo North aria twi haha ona acio angĩ marĩ in the congregation, please join us. Ndururumo North, Ndururumo North. Ngwatanĩro nene ma itũ na Mwathani kuma rĩrĩa ndetĩkirie ndarĩandirika kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ngũtũũra wĩhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno njikarage kĩĩruru-inĩ gĩacio mwene kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ we nĩarĩndeithũraga mĩtego-inĩ ya Saitani na ndakareka kũgũrũ wakwa gũtirwo kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ningĩ nĩarĩgitagĩra wena njoya ciake rungu rwa mathagu make nĩho ndĩikara kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ nĩkĩo nĩngwĩhithĩra kiugo gĩake ngoro-inĩ tondũ nĩkĩo kĩrori na gĩthimi kĩa kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ
Rekei tu appreciate Ngai nĩ ũndũ wa nyĩmbo icio ciothe. Rĩu nĩ tũkũria Elder Alice Wachira ũtũtongorie kũhoera ciana o ũndũ ũmwe na kumbũra wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Rĩtwa nĩ ũguo maigua nĩ honokete rũcinĩ rwega na Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ciana kama mmewaona hawa walikuwa wanafuatilia vile mnaimba. Naona wanakwaya wa kesho hapa walikuwa wanaimba vizuri. Haya, tutasimama kwanza tukiri imani ya mitume. Kwambĩrĩria kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbe igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, igĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako, tukisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tunakushukuru kwa sababu Jehova umetubariki na umetupatia baraka tele, moja wapo ikiwa ni baraka ya hawa watoto ambao wako kanisani siku ya leo na wengine ambao wako mahali kwingine. Tukishukuru kwa sababu ya hawa watoto wote, hawa ambao ni wadogo, wengine ambao Mungu wetu ni watoto wachanga sana, na hata wengine ambao wanaendelea na masomo yao. Tukiomba Mungu wetu utaendelea kuwabariki hata wakati huu wa likizo. Asante Jehova, na tunaomba ya kwamba uhusiano kati ya watoto na wazazi wao utapata kuimarika, na tunaomba ya kwamba utaendelea kuwapa wazazi kile ambacho wanakihitaji ili kuweza kuwalea watoto hawa. Na tunaomba Mungu wetu hawa watoto na tunakiri ya kwamba watoto wetu hawa na hata wale wengine ambao hawako kanisani wataendelea kukubalika mbele zako na hata mbele ya wanadamu. Na pia tunakiri ya kwamba watafanyika kile ambacho uliwaumba waweze kuwa. Na hata Jehova, tunaomba ya kwamba makusudio yako juu ya hawa watoto yatakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo. Na hata tunajua kwamba karibu watarudi shuleni, ukiomba Mwenyezi Mungu utaweza kuwapa wazazi fedha za kuwarudisha shuleni, hasa wale ambao wanaweza kuwa wana changamoto. Tukiwakumbuka watoto wengine ambao huenda wanazipitia changamoto hasa wakati huu ambao ni wa mvua, ukijua wengine wamefurushwa makwao na mvua. Tunaomba Mungu wetu ukawakumbuka na ukawafikishia wema wako. Na hata wengine ambao wanaweza kuwa wanaugua wakiwa hospitalini na hata nyumbani, tunaomba ukawanyoshea mkono wako wa uponyaji ili wakaweza kupona. Na hata tunakumbuka wanarika ambao wengine tunao hapa kanisani na wengine walisafiri wako Mombasa kwa wakati huu.
tungetaka kuwazingira kwa damu ya mwana kondoo, na tunaakili ya kwamba watoto wetu hawatapotoka, kwa maana Mungu wetu utawalinda na utawaelekeza, na watakuwa na kufanyika kile ambacho ungetaka wafanyike kuwa. Na tunawakumbuka walimu ambao wanawafunza watoto wetu katika Sunday School. Wabariki na zaidi uendelee kuwafikishia hekima hata wanapowafunza hawa watoto, ili waweze kuwaelekeza kwa njia ifaayo, na hata matamanio yao mengine Mungu wetu tunaomba ukapata kuwafikishia. Yote akitengenea, sifa na utukufu zitakufikia wewe Mungu wetu. Tumeomba tukiamini umetusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Tugucokeria Ngai ngatho ni hau tukinyite, na riu ihinda riri ni tukuhe karani witu wa LCC atwanirire maundu maria mariho. Mwathani togocwo, Ngai akumio, Mwathani agocwo. God is good and all the time, na ni mwema hata wakati huu. Yeye ni Mungu anatupenda, niwe Ngai wa mahinda mothe. Ona riu kuri na mbura rio Ngai, na nitugucokeria Ngai ngatho ni tondu ni mucagurire guka thiini wa nyumba ya Mwathani, na kwina heho mutinegwatia heho, no ni muchuzire guka thiini wa nyumba ya Mwathani. Ngai aturathime, nitukurathimwo ni tondu nitukire ithuothe, na nigetha tugoce Ngai witu ria tuwi na uria tutungatagira matuku-ini maitu mothe. Owe nitwamunyita ugeni muno muigwe mwi thiini wa nyumba ya Mwathani, na mukire ni tondu ni mweine na Ngai wanyu, na nigetha mugoce na mumutungatire. Ona aria maratuona ng'enda-ini citu ni turamwamukira thiini wa nyumba ya Mwathani, turathimwo ithuothe turi hamwe. Njitagwo Roslyn Gacoka, na ni honokete kiroko kio mothe. Kristo ekite ngoro yakwa wega na kandugamia wega thiini wa honokio, ni ndiramugoca. Nitukwenda kwamukira mundu ukire guthoma na ithuĩ rita ria mbere thiini wa kanitha uyu. Rugama haria uri, tukwamukire thiini wa nyumba ya Mwathani. Mgeni angekuwa katikati yetu na ni mara yako ya kwanza kuwa katika ibada hii, asante, karibuni sana. Simameni tu hivyo mmesimama, mkaribishwa na kwaya yetu. Twawapokea wageni ni baraka, wakaribishwa Bwana wetu. Twawapokea wageni ni baraka, wakaribishwa Bwana wetu. Mkaribishwa, mkaribishwa, mkaribishwa hapa kwetu. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe tena sana. Asanteni, mnaweza kaa chini. Kadi mwaheonea wa Ashas, tuihuririei maundu macio moritio thiini wa kadi-ini iyo, na thutha wa githomo giki ni mugutwarwo handu our elders mekwaria na inyuĩ mamwamũkĩre makiria na mamwĩre more about this church, nigetha muigue muri hamwe na ithuĩ. Na ngĩkorwo mũkĩte na nĩ mũrĩthomaga na ithuĩ, nĩ mũkwamũkĩrwo nĩ our elders na mamũtarĩrie mũtaratara witũ. No korwo nĩ mũgũcoka kũrĩa mũthomaga, mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani kanitha-inĩ wanyu. Gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ tũratongorio nĩ district ya Ndururumo North, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mokire gũtungata Ngai. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka, gĩthomo gĩgatongorio nĩ yuthi. Kiumia kĩao kĩrambĩrĩria kuma rũciũ, na koguo nĩ magũkorwo makĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday. Koguo gĩthomo gĩa Sunday gĩgakorwo gĩkĩa andũ ethĩ. From the LCC, nĩ tũranĩrĩra nĩ tũgakorwo na LCC meeting mũthenya wa Sunday thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ.
mucemanio wa LCC atendagwo nĩ othe elders, deacons, group leaders na special committees iria cirĩ thĩinĩ wa kanitha, na tũkambĩrĩria after gĩthomo gĩa kerĩ. Koguo nĩ tũharĩrĩirie lunch nĩ tondũ wa andũ arĩa magoka mũcemanio-inĩ ũcio, ndũkanainũke, you provide lunch na nĩgetha tũkambĩrĩria mũcemanio tene mũthenya ũcio. Kuma kũrĩ Women's Guild nĩ maratũririkania visit ya mũtungatĩri ĩrĩ kuo ĩgakorwo kuo mweri 28, nĩ cenjetie kuma mweri 27, nĩ tondũ mũtungatĩri nĩ matigĩtwo nĩ mũrata ũmwe wao na akahurũkio mũthenya wa Saturday. Koguo atumia othe nĩ marorio manote mũcemanio nĩ wacenjia kuma 27th to 28th on a Sunday na ũkambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya, na all ladies nĩ mawelcometwo thĩinĩ wa fellowship ĩyo. Kuma kũrĩ church school, ciana no cirathiĩ kwĩyandĩkithia iria ciroima kuma ku graduate kuma church school kũingĩra thĩinĩ wa youth, na nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia through Teacher Paris na nĩgetha maharĩrĩrie ũhoro ũcio. Nĩ twanĩrĩra youth wiki yao ĩkambia mũthenya wa rũciũ, na nĩ mekwĩrwo thĩinĩ wa social media yao activities iria megũkorwo marĩ nacio through their patron. Tuthiĩ na mbere na join choir, nĩ marathiĩ na mbere gũtwĩra they are still needing more people, koguo tuthiĩ na mbere na join, na nĩ tũra-recognize arĩa marajoina tũkamacokeria ngatho, na could be no tũrie mũndũ joinĩte choir through this announcement later after this, kindly mũrũgame, you are in the choir and you have joined them recently, kindly stand up. Rugamai arĩa majoinĩte choir thutha, tũmahũrĩre irũhĩ. Acio nĩ andũ ethĩ, they are from our youth, na nĩ majoinĩte choir itũ, koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Ĩyo nĩ motivation ya atĩ ona andũ aya angĩ othe no tũ join choir na tũgocage Ngai tũrĩ hamwe ithuothe. That a challenge, reke ithuothe tũmĩoe na twĩre Ngai atũteithie gũtua matua mega ma kũmũtungatĩra. Thank you so much our young ones, we thank God for you. Nĩ tũkũmwanĩrĩra na nĩ tũra-invitwo nĩ our evangelist Tyrus, na Tyrus arĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho, nĩwe gũtũhe kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. We na family yake nĩ maratũ invite, nĩ tondũ nĩ ma-organizĩte ũhoro wa gũcokia ngatho na fundraising, nĩ tondũ nĩ arathiĩ na mbere na mathomo make. Nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa Presbyterian University of East Africa, na nĩ arongerera mathomo make ma theological studies kũu, na mweri 12 ũyũ wa May nĩ aratũ invite, nĩ tondũ nĩ gũgakorwo na fundraising na nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mathomo make. Fundraising ĩyo ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8, na nĩ aratũhoya tũmũhoere at the same time tuka join hamwe na family yake muthenya that day, muthenya ũcio wa 12, na nĩgetha makahota kũraise mbeca cia kũhota gũtũma athiĩ na mbere na mathomo make. Nĩ njũĩ nĩ akũrũgama agĩtũhunjĩria na nĩ egũtũhe more about that, ona atũhe official invitation to this fundraising and Thanksgiving service, na nĩ tũkũrathimwo. Hena pay bill hau, ũrĩa ũkwenda kũmũsupport no ũikie thĩinĩ wa that pay bill, ona kana woe namba yake onayo hau, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũsupport ũhoro ũcio na tũmahoere mũno makĩria nĩgetha Ngai come through. Finally, hena mũndũ ũracokia ngatho na aka-appreciate kanitha nĩ tondũ wa ũrĩa tũramasupportire. Family ya Samuel Kabucho wa SK nĩ marahurũkirie mamu wao na nĩ maracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mũramahoire mũno, ona mũramasupport hĩndĩ ĩyo maragerera ihinda rĩu iritũ, na nĩ macoketie ngatho mũno kũrĩ kanitha nĩ tondũ nĩ mũrarũgamire hamwe nao. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Mmebarikiwa. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Asanteni.
to appreciate secretary witũ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, nĩ tũthiĩte o wega na rĩu nĩ tũkũgĩa na gũthoma ibuku ritũ, mabuku maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ithoma, ti mathoma, nĩ ithoma rĩmwe, na ũrĩa ũgũtũthomera nĩ agũtwĩra harĩa tũkũruta. Mwathani agocwo. Mathoma maitũ, ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 24 kwambĩrĩria hau 1 nginya 15. Niĩ ngũmũthomera marĩtwa makwa nĩ Mary Wanjirũ wa Mũgwe. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Joshua 24:1-15. Nake Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu, agĩgĩta athuri a Isiraeli, ona anene ao, ona aciri ao, ona anyabara ao. Nao magĩgĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio othe atĩrĩ, Jehova, Ngai wa Isiraeli, oiga ũũ, tene-rĩ, maithe manyu a Tera, ithe wa Ibrahimu na Nahoru, matũire mũromo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati, nao matungatagĩra ngai ingĩ, na niĩ nĩ niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo ũcio wa rũĩ rũu rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kanani, na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaac hau 4, nake Isaac ngĩkĩmũhe Jakubu na Esau, nake Esau ngĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciake magĩtherera magĩkinya Misiri. 5. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Harũni, ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndekire thĩinĩ wao. Na thutha wa ũguo, inyuĩ ngĩmũruta kuo, ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri, na inyuĩ mũgĩgĩkinya iria-inĩ, nao Amisiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya mena ngari cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi o nginya iria itune 7. Na ihinda na hĩndĩ ĩrĩa makinyĩire Jehova, agĩgĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na Amisiri, agĩtũma iria rĩu rĩmũkorerere, akĩmathika narĩo, namo maitho manyu makĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na mũgĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmũtwara ngĩmũkinyia bũrũri wa Amori, o acio matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jordan, nao magĩgĩkĩhũrana na inyuĩ, na niĩ ngĩmarekereria, ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao ũgĩtuĩka wanyu, na ngĩkĩmanina biũ nĩguo mamwehereire. 9. Nyingĩ hĩndĩ o ĩyo Baraki mũrũ wa Ziporu, mũthamaki wa Moab, akĩarahũka
akĩhũrana na Isiraeli na akĩrekania ageta Balaam mũrũ wa Beori oke amũrũme inyuĩ, no rĩrĩ ndigana kũigua Balaam, na tondũ ũcio agĩkĩrĩrĩria kũmũrathima. Ũguo nĩguo ndakĩmũhonokirie ngĩmũruta moko-inĩ make. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jordan mũgĩkinya Jericho, nao andũ a Jericho makĩhũrana na inyuĩ, nao nĩo Amori na Aperezi na Akanani na Ahiti na Agirigashi na Ahivi na Ajebusi, na niĩ ngĩkĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu. 12 ngĩkĩrekia magi mevora mbere yanyu, magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Amori, makĩmweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire mũkĩũrutĩra wĩra, ona mũtũũre mũteakĩire, na nĩkĩo mũtũire ona nyingĩ-rĩ mũtũũre mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. 14 tondũ ũcio-rĩ wĩtigĩrei Jehova mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na ma na mwĩheire ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati ona Misiri, mũtigane nacio mũtungatagĩre o Jehova. 15 and the last one, na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Amen. Ngatho nĩ ũndũ wa mathomo macio na gũtwathomerwo wega, na nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa kwĩharĩrĩria mahucio. Rwĩmbo namba 72, Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno. Praise team. Oh
tuikare ithe. Nĩ ndamugeithia inyuothe mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega, nĩhonokete ndĩna Jesu. Nĩahete gĩkeno kĩa ũhonokio, kanjiguĩra tha, na nĩathiĩte na mbere akĩndongoragia na akĩnjĩkaga wega. Njĩtagwo Tyrus Kamau wa Kariũki, na nĩndĩrakenera Mwathani nĩ kũhe mweke wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha njũke tũtungate na inyuĩ na tũgayane kiugo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Briefly nĩ ngũgweta kaũndũ kanini nĩ ũndũ wa kĩmenyithia kĩu gĩatangathwo nĩ secretary. Ndĩna a Thanksgiving mũthenya wa mweri 12 wetano gũkũ kanitha-inĩ. Wanu nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa atwaranĩte naniĩ. Oho ngĩethaga indo cia kũrĩkia cukuru, nĩ ngoretwo ngĩthoma for the last 2 years. Ndakorirwo ngĩka diploma thĩinĩ wa theology. Ndĩra graduate last year na immediately ngĩ-enroll for bachelor's degree in theology. Ndĩrarĩkia second semester ya first year from tomorrow. Kuma rũciũ ndĩna igeranio cia kũrĩkia second semester. Na koguo no nyonete Ngai akĩhotanĩra, na nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ Ngai atĩ nĩ ekũndeithia nĩgetha hote kũrĩkia wĩra ũcio ũrĩ mbere yakwa, na nĩgetha hote kũmũtungatĩra na gũkinyanĩria rĩtana rĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, tondũ niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai anjĩtĩire no kũmũtungata, na ngagĩthurĩra na ngeyamũrĩra kũruta wĩra ũcio. Na koguo nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ ithuothe mũthenya ũcio wa mweri 12 mũgoka, na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũrute wĩra ũcio ũrĩ mbere itũ. No ngorwo hihi njagĩte gũgũkinyĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, no ngwĩhoe na njĩra ya gĩtĩo tũwamũkĩre ĩno tarĩ official invitation humbly, and Ngai wa muoyo amũteithie na mũrathime tũgĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ watũhe mweke ũyũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, na nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku. Tũkũhoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtũteithia gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha tũtũre tũgũtungatĩire na tũkwendete. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ twathomerwo wega kuma ibuku rĩa Joshua 24 mũhari wa mbere nginya wa 15, na thĩinĩ wa ciugo cia gũtũtongoria tũgũthomete Joshua 24 mũhari wa 15, na hau nĩho tũrauma kana General Assembly ya kanitha wa PCA 24th General Assembly ĩrutĩte theme ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩaria ũhoro wayo mĩaka 3 ĩgũka, atĩ we will serve the Lord, atĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai. Mwathani agocwo. No ũyũ nĩ Joshua woigire atĩ ona mũngĩaga gũthura na kwĩyamũrĩra gũtungata Ngai, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũgũtũra tũtungatĩire Ngai. Na he rwĩmbo tũinaga tũkoiga Joshua kĩrũgama kĩhĩta, tũrĩtungatagĩra Ngai mwaregaga. Joshua arũgamire akĩhĩta akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai. Rĩrĩ nĩ itua atua, na Joshua 24 nĩyo chapter ya mũico
ya ibuku rĩa Joshua, na tũngĩikũrũka hanini tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria chapter ĩyo, tũgũkora Joshua niho ararĩkĩria wĩra wake wa thĩ ena mĩaka 110. Na Joshua mĩaka yake 110, mĩaka ya mbere 40 arĩ kũrĩa Misiri, mĩaka 40 ĩyo ĩngĩ arĩ werũ-inĩ, na mĩaka 30 arĩ Kanani. Bwana asifiwe. Na mũtũrĩre-inĩ ũcio wake aũrora, aũbara, etuĩria, akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Mwathani. Bwana asifiwe. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa mwanya na rĩa gũtuonia atĩ nĩ wega gũkĩamũrĩra ũhoro ũcio, na nĩ wega gũikara ũkĩũragia rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Na arora thabarĩ ĩrĩa mathiĩte na Ngai, akiona nĩ gũkĩrĩ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Mwathani, na akaririkania andũ, tondũ tũrona nĩ ta farewell kana nĩ ta ũhoro oigagĩra andũ a Isiraeli, na akĩmacokanĩrĩria itũũra rĩu rĩa Shekemu, atongoria ao arĩa matuaga macira, arĩa mamanyabaraga, agĩcokanĩrĩria andũ othe hau, na akĩmaririkania kũrĩa Ngai amarutĩte, na akĩmaririkania ikĩro nyingĩ Ngai anamaringia, no agakĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo hihi nĩ mũkwenda gũtungatĩra ngai cia Amori na ngai iria ingĩ ingĩkorwo gũkũ-rĩ, nĩ mũgatũngana na Ngai. No na mũngĩaga, niĩ na nyũmba yakwa yothe twatũitua kana ndatũitua rĩa gũtungatĩra Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ maũndũ matatũ marĩa tũkũrora tuone nĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩa Joshua atue itua rĩu rĩa kuga atĩ we na nyũmba yake marĩtungatagĩra Ngai. Tũngĩrora mũtũrĩre wake wa mĩaka 110, nĩ tũkuona maũndũ marĩa matũmire we auge niĩ ngũtũra ndungatĩire Jehova, niĩ ngũtũra ndungatĩire Ngai, niĩ ngũtũra ndĩmũrũmĩrĩire, niĩ nĩ ngwĩyamũrĩra ndũre ndungatĩire Ngai ũcio. No ũndũ wa mbere tũroiga serving God as a choice. Gũtungata Ngai nĩ ũhoro wa gũtua itua. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Joshua atue itua, hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa werũ, tũiga he hĩndĩ ena mĩaka 40 yake ya mbere arĩ ngombo Misiri, mĩaka 40 ya kerĩ arĩ thĩinĩ wa werũ in the wilderness, na mĩaka 30 ya mũico arĩ kũrĩa Kanani. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ, arĩ ũmwe wa arĩa matũmirwo nĩ Musa marĩ 12 mathiĩ bũrũri wa Kanani, mathiĩ makarore, mathiĩ magatuĩrie, mathiĩ marehe riboti kana bũrũri ũcio no wĩikarĩke. Na hĩndĩ ĩrĩa mathire marora, meka ũthuthuria wao, 10 makiuga bũrũri ũcio ndũngĩikarĩka. No Joshua na Kalebu makiuga bũrũri ũcio no wĩikarĩke. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ manatũmwo, riboti ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkaga nĩ arĩa aingĩ kana nĩ arĩa anini? Nĩ arĩa aingĩ. Ũguo arĩa aingĩ macokaga gũthiĩ kuga bũrũri ũcio ndũngĩikarĩka, atĩ andũ acio tũkũmonaga mahana marimũ, nao megũtuonaga
tuhana ndahi. Bwana asifiwe. Tio moigire no ithuĩ twamarora tũrona ũrĩa maratuona. Bwana asifiwe. No Joshua na Caleb makiuga ithuĩ tũtinaigua makiuga tũhana kĩ? Ndahi. Bwana asifiwe. Na koguo ithuĩ twarora rĩ nĩ tuonire mawega atĩ bũrũri ũrĩa wĩna matunda mangĩrĩka, atĩ bũrũri ũrĩa nĩ bũrũri ũngĩikarĩka, atĩ bũrũri ũrĩa nĩguo Jehova atwĩrĩire, nĩguo wĩrĩirwo maithe maitũ. Nĩ koguo no tũhote gũtoria. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa acokirie riboti athire akiuga niĩ nĩ ndarora, niĩ nĩ ndona, na no njuge nama atĩ bũrũri ũcio no ũtũũrwo. No arĩa aingĩ maroiga ndũngĩtũũrwo. Musa agĩtua itua no mekũingĩra bũrũri ũcio. Ngai akĩmahotanĩra bũrũri ũcio, makĩhota kũhũra andũ arĩa makorire kũu makĩmaingata na makĩgwatĩra bũrũri. Na koguo rĩ Joshua akĩrĩkĩrĩria mũtũũrĩre wake rĩ aroiga Jehova ndwanjonorithirie. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ndarũgamire kuga wĩna hinya wa kũrutũrũra marimũ macio no tũhe bũrũri ũcio, ona angĩkorwo arĩa aingĩ moigaga ndũngĩikarĩka ndwanjonorithirie. Na koguo niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũũra tũgũtungatagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tondũ mũtũũrĩre-inĩ rĩrĩa tũgũtua matua, rĩrĩa tũkũrũgama na Ngai, rĩrĩa tũkwĩhanda wega, no tũkorwo tũtironeka tarĩ wega tũreka, no ũkorwo tũroneka tũrĩ akĩĩgu, no ũkorwo nĩ tũroneka ona ti ta tũkoragwo mĩtwe. Ti niĩ ndoiga. Bwana asifiwe. Hallelujah. No rĩrĩ warũgama na wehanda, Ngai nĩakaga gũkũhe ũhotani. Bwana asifiwe. Na koguo Joshua aroiga atĩrĩrĩ, niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũũra tũtungatagĩra Ngai, tondũ rĩrĩa twarũgamire nake ndatũconorithirie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega gũgĩthurĩra gũtungatĩra Ngai, tondũ ndarĩ hĩndĩ agagũconorithia. Bwana asifiwe. Tondũ ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra ũnyũrũrio, tondũ nĩ warũgamire na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Tondũ nĩ warũgamire na ũkĩhanda na ũkiuga niĩ Ngai wakwa nĩ mũnene gũkĩra marimũ. Ngai wakwa nĩ mũnene, nĩ arĩ hinya, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Makĩria ya ũguo rĩ, ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa erĩire maithe maitũ. Na koguo rĩ angĩkorwo nĩ atwĩrĩire rĩ nĩ tũkwĩgwatĩra, na tũkwĩgwatĩra kĩa hinya, na Ngai ndamũconorire. Na koguo akĩrĩ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũũra tũtungatagĩra Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩrora twanoiga Ngai nĩ arũgamire na ithuĩ. Bwana asifiwe. Na koguo tũtiramũtungata tondũ nĩ mũtugo, tũtiramũtungata tondũ nĩ twekorire, tũtiramũtungata thĩinĩ wa guild tondũ ndĩ mũtumia, kana ndiramũtungata thĩinĩ wa PCMF tondũ ndĩrĩ mũndũrũme, kana ndiramũtungata thĩinĩ wa youth tondũ ndĩna mĩaka mĩnini, no ndiramũtungata tondũ nĩ nduĩte itua rĩa kũmũtungata. Bwana asifiwe. Ndiramũtungata mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ gũkĩire na nĩ Sunday na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩkaga nyũmba, no ndiramũtungata tondũ nĩ nduĩte itua rĩa kũmũtungata. Bwana asifiwe. Warora ũrĩa narũgama nawe ũkoiga nĩ nduĩte itua rĩa kũmũtungata. Bwana Yesu asifiwe. Ti gwĩkora, ti tondũ waciarirwo gĩkora mũrĩ Akristiano, ti tondũ waciarirwo gĩkora mũrĩ a PCA, ti tondũ waciarirwo ũgĩtwarwo kanitha-inĩ, no ũratungata tondũ nĩ ũtuĩte itua rĩa gũtungatĩra Mwathani. Joshua akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. Ũndũ wa kerĩ, serving God as a demonstration of gratitude. Gũtungata Ngai
arĩ kĩonereria kĩa ngatho iria ũrĩ nacio mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Joshua, kwĩrĩ maũndũ mekĩkĩte mangĩatũmire arũgame na ehande auge niĩ nĩ ngũtungatĩra Ngai na nyũmba yakwa arĩ ngatho nĩ ũrĩa Mwathani ananjĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire bũrũri wa Kaanani no wĩikarĩke, nake Musa nĩ akoretwo akua na gũgĩtuĩka ũtongoria ũrĩ moko-inĩ ma Joshua. Ũndũ ũrĩa arĩ batiĩ ke nĩ kũmenya ũrĩa mekũringa Jordan. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na mũndũ ũrĩa woete rũthanju akarũgamia maĩ nĩ akuĩte. Bwana asifiwe. Haha either ake ndaraca kana ĩrĩa andũ matubĩre kana amenye ũrĩa megwĩka atĩa megũkĩra. No tũngĩthoma thĩinĩ wa Joshua chapter 3, hĩndĩ ya mũiyũro wa mbura ta rĩu, ira tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Ekarakara mission, na tũkiũka nĩ kũraurĩte mũno, Garissa Road irahanaga rũĩ, na rĩu njũĩ ciothe nĩ njiyũru. Hĩndĩ ĩrĩa rũĩ rwaiyũrĩte, Mwathani Ngai akĩrũgamĩria ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe. Ndĩciragia maringirie hĩndĩ ya mũiyũro nĩgetha gũtikerwo nĩ kũrũgama arũgire. Ndũ hĩndĩ karũĩ kanyihaga na no ũrũge, kana gũtikerwo karĩ kanini kamakinyaga harĩa Thũng'wa. Nĩkĩo mekire atĩa? Maringire. Akĩmaringia hĩndĩ ya mũiyũro, akĩrũgamia maĩ, ciana cia Isiraeli ikĩrũga. Na koguo rĩ, Joshua akĩrĩ na ngatho kũrĩ Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakũbatarire oafamu nĩ niĩ mũtongoria na nĩ niĩ onete mũthĩgi wa gũtongoria andũ aya, nĩ wekire ũguo. Akĩrĩ na ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa mathire na gũkĩgĩa na haro nene, na ĩmwe ya haro iria cioĩkaine mũno, rũthingo rwa Jeriko rũkĩmomoka. Akĩmera thiĩi mũthiũrũrũke rũthingo rwa Jeriko thikũ 6, nayo thikũ ya 7 mũthiũrũrũke maita 7 na mũkĩhuhaga mĩtũrirũ yanyu, naruo rũthingo rwa Jeriko. Bwana asifiwe. Akĩrĩ na ngatho kũrĩ Ngai tondũ Ngai nĩ amwĩkĩire kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Bwana asifiwe. Na areyamũrĩra akera Ngai, niĩ nĩ ndĩgũtungatagĩra ndarora ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ wananjĩkĩra. Hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na haro ya Gibeoni, makĩrũa. Joshua akĩra Ngai, rũgamia riũa rĩrĩkũ, mũthenya wa ararame hũre andũ aya, na Ngai akĩmũrũgamĩria riũa. Bwana asifiwe. Akĩrĩ na ngatho tondũ tũtiguĩte mũndũ ũngĩ ũrũgamĩirio kĩ riũa nĩgetha hũre andũ. Bwana asifiwe. Na nĩgetha Ngai egocithie. Na koguo rĩ, nĩ twĩna ũhoro wa gũtungata Ngai arĩ ngatho citũ kũrĩ ũrĩa Ngai anatwĩkĩra. Tondũ anatwĩkĩra maũndũ mamwe matangĩcirio nĩ andũ. Anatwĩkĩra maũndũ mamwe ona ithuĩ tũtarĩ tweciria no atũkinyanĩrie. Ngai anatũringia mĩkuru, Ngai anatũhonokia, Ngai anatũruta kũndũ kũriku, anatwĩkĩra ona andũ othe makauma makiugaga ũcio nĩwe twĩtaga kĩ Ngai. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na accident ĩrĩa ĩroragire mũnene wa jeshi, harĩ na andũ maroimire mwaki-inĩ ũcio. Kĩndũ nawe warora ũkarigwo maroimire atĩa? Tondũ Ngai he hĩndĩ ekaga maũndũ makagegia andũ, na Ngai anagwĩkĩra maũndũ makagegia andũ. Hĩndĩ ĩrĩa wahanĩte to gũthira, Ngai agĩkwambararia, Ngai agĩkũruta, Ngai agĩgwĩka wega, Ngai agĩkũhe hinya mwerũ.
Bwana asifiwe. Na koguo ri nduratungatira Ngai ta kawaida, uratungatira Ngai iri ngatho ni undu wa uria anagwikira. Bwana Yesu asifiwe. Joshua arauga ndeto ici hindi ya ukuru wake, arora maundu maria Ngai anamwikira, anamurugamiria riua, ana muhotanira haro, anamurugamiria mai, akira Ngai thengiu Ngai na tugugutungatira aria angi magigutungatagira kana mategũgũtungatĩra tondu nie nĩ niĩ njũĩ haria wananduta. Bwana asifiwe. Andũ arĩa angĩ no maremwo nĩ gũtaũkwo nĩ harĩa Mwathani akũrutĩte, no we wiki no ũhote gũtaũkwo, no ũhote kũmenya, no ũhote kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo harĩa Ngai anakũruta. Angĩ no mone ta ũtarĩ ũndũ mũnene, angĩ no mone ta karĩ ũndũ kanini, no we nĩ ũĩ harĩa Mwathani anakũruta, we nĩ ũĩ ũrĩa Mwathani anagwĩkĩra. Na koguo rĩ ndũramũtungata tondũ nĩ mũtugo, ndũramũtungata tondũ nĩ wakorire gũgĩtungatwo, ũramũtungata ĩrĩ ngatho ya ũrĩa anagwĩkĩra. Wa gatatũ na wa mũico, serving God as a personal commitment. Serving God as a personal commitment. Gũtungata Ngai tondu nĩ itua wetuĩrĩire rĩa kũmũtungata. Hĩndĩ ĩmwe nĩ njiguaga imwana ikiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ watuĩka kĩ? Personal. Bwana asifiwe. Ũhoro ũcio nĩ watuĩka? Ũhoro ũcio nĩ personal. Rĩmwe Ngai nĩ agwĩkaga kĩũndũ. God honors you. Ngai agagũtĩĩa. No kaigua niĩ ndigũbataire kũheo gĩtĩo kĩrĩa ndaheo. Joshua nĩ atuĩkire nĩ ehokerwo nĩ Ngai gũtongoria ciana cia Isiraeli thutha wa gĩkuũ kĩa Musa. Nĩ akĩiguire atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũhoro mũnene na ndingĩhota, I cannot afford kwaga gũtungata Ngai. Andĩithĩtie atĩ gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ othe niĩ nĩ niĩ ngũtongoria ciana cia Isiraeli kũingĩria Kanani. Ona Musa we mwene ndekuona Kanani, no niĩ nĩ niĩ ngũtongoria ciana cia Isiraeli kuona Kanani. Nĩ kwarĩ gĩtĩo kĩnene gũkĩra kĩu. Bwana asifiwe. Na koguo akoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩonire ndĩ mwagĩrĩru ndongorie ciana cia Isiraeli kũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ ndaigua ndĩĩkĩte na Mwathani nĩ ngũgũtungatĩra. Bwana asifiwe. Maingĩra bũrũri wa Kanani, akĩmũhe gĩtĩo kĩngĩ gĩa kũgaya bũrũri wa Kanani kũrĩ mĩhĩrĩga 11 ya Isiraeli. Atĩ bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro ũrĩa werĩirwo maithe mao we nĩwe waheo aũgae. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ gũtĩithio gũkĩrĩte kũu. Bwana asifiwe. Ngai nĩ atũhete maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, agatũhe mũtũrĩre witũ. Ũmũthĩ tũrĩ muoyo na ti subscription cia muoyo tũrĩhĩte, ti token ya muoyo tũrĩhĩte. Kana ti ithuĩ tũinaga tũtingĩhota gũtũra gathaa kamwe. Atĩ mũtũrĩre ũyũ Mwathani atũhete nĩ gũtũteithia, atũteithĩtie enough atĩ tũrĩ muoyo. Bwana asifiwe. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Mwathani, I want to be committed to serve you. Atĩ Mwathani agakũhe andũ aku, agakũhe bamĩrĩ yaku, agakũhe andũ anyu. Rĩu we nĩ ũrĩa andũ wĩtaga anyu. Bwana asifiwe. Wĩna andũ wĩtithanagia nao, wĩna mũndũ wĩtanagia nake. Bwana asifiwe. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Mwathani nĩ ũndĩithĩtie, ũkahe
family. Ukahe andu ndĩtanagia nao, ukahe mutumia, ukahe muthuri, ukahe ciana, ukahe aciari, ukahe andu njĩtaga itu. Kiu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo ũgĩtua ũtungata wa Ngai personal. Bwana asifiwe. Ati Ngai na nĩakũhete kanyũmba kega ga gũikara. Mwathani agocwo. Ngai nĩakũhete wĩra. Ngai nĩakũhete biashara. Na ti marũa wandĩkire. Kana ti interview wathire kwa Mwathani ũgĩikara raini-inĩ mũkĩrwo next waingĩra ũgĩtetera. Agĩkwĩra nayo biashara ĩno tondũ nĩwetetera wega, nĩwe wahĩtũka gũkorwo na biashara ĩrĩkũ ĩno. No nĩwahĩtũka wega gũkũ kwa Ngai, na acio angĩ nĩmagũa interview kwa Mwathani, nĩndakũhe wĩra ũyũ. Kana nĩwahĩtũka wega interview, nĩngũkũhe mũthuri, kana nĩngũkũhe mũtumia. Aca nĩ tha kũiguĩrĩire, nĩ gĩtĩo akũhete agakwĩhokera bamĩrĩ ĩyo, nĩ gĩtĩo akũhete agakwĩhokera mũciĩ ũcio, agakwĩhokera gĩikaro kĩu, agakwĩhokera ngari ĩyo, agakwĩhokera mũtũrĩre ũcio. Na kuoguo rĩ, you need to have personal commitment harĩ ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe. Na atĩ nĩ ũbatiĩ kũigua niĩ nĩ ngwenda Ngai amenyage. Bwana asifiwe. It is a personal commitment. Agakuhe responsibilities citarĩ cia kawaida. Na koguo rĩ, Joshua akĩigua responsibility iria Ngai aheire, atĩ nĩ niĩ ngũingĩria ciana cia Isiraeli Misiri, Kanani, atĩ nĩ niĩ ngũgaya bũrũri wa kĩĩranĩro. Those responsibilities nĩ ibatiĩ ngorwo na a personal commitment kũrĩ ũtungata ũrĩkũ ũyũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre tũkoragwo thĩinĩ wa phases itiganĩte. Joshua akiuga ũhoro ũyũ arĩ Kanani, arĩ bũrũri mwega, arĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. No ũkorwo ũmũthĩ we wĩ werũ-inĩ kũrĩ arĩ mĩaka 40. Kana no ũkorwo we ũraigua wĩ thĩinĩ wa Misiri, wĩ muohe, wĩ mũnyite na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. No Joshua arĩ na Ngai mĩaka 40 ya mbere Misiri. Na Ngai ũcio nowe marĩ nake werũ-inĩ, na Ngai ũcio nowe aroige gũtungata hĩndĩ ĩrĩa arĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Gũtiramakania wĩ na rĩrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Angĩkorwo ũrĩ Misiri, tungata Ngai wĩ Misiri, tondũ Ngai ũcio nowe ũtwaraga andũ Kanani. Angĩkorwo ũraigua wĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ, rĩmwe nĩ wĩiguaga gũcoka tondũ kũndũ kũrĩa nĩ kũrĩ marenge, na rĩmwe ũkaigua kũũmĩrĩria ũthiĩ na mbere ũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro, ũmĩrĩria na ũtungate Ngai tondũ nowe ũtwaraga andũ thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ ũkinyĩte bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ ũraigua rĩu we nĩ ũkinyanĩire, ndũkariganĩrwo na ndũgakinye harĩa hetagwo comfort zone, tondũ Ngai no aratungatwo ona bũrũri-inĩ wake wa kĩĩranĩro. Bwana asifiwe. Tondũ gũtirĩ kũndũ Ngai atarĩ mwĩhokeku. Nĩ mwĩhokeku me Misiri, arĩ mwĩhokeku me werũ-inĩ, na arĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Na kuoguo rĩ, nĩ wega gũkiuga o toguo Joshua oigire, we will serve the Lord. Niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. Na Ngai ũcio nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na ndaconoraga arĩa mamwĩtĩkĩtie, na nĩ amatũranagĩria, na nĩ amekaga wega. Tutikae kũgĩa na ihinda rĩa gũcoka na thutha, tũtũre twĩyamũrĩire na tugĩte ũhoro ũyũ wa gũtungata Ngai nĩ personal. Bwana asifiwe. Ti ũhoro wa family, ti ũhoro wa andũ anyu, no nĩ niĩ na nyũmba yakwa. Ngai arogĩtũteithia na twende tũtũre tũmũtungatĩire. Rekei tũhoe.
Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũtĩa nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania tũtũre tũgũtungatĩire na gũtũririkania twĩyamũrĩre, kana tũrĩ Misiri, kana tũrĩ werũ-inĩ, na kana tũrĩ Kanani. Mwathani, tondũ ndũrĩ waconorithia arĩa makwendete na arĩa magũtungatagĩra. Mwathani, thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, kũrĩ mokire Mwathani tũrĩ na maũndũ matũritũhĩire, tũrĩ na maũndũ maritũ Mwathani tũkaigua ta tũrĩ Misiri, tũrĩ maũndũ-inĩ maritũ Mwathani tũkaigua ta tũrĩ werũ-inĩ, no nĩ watũririkania we nĩwe Ngai wa Misiri, we nĩwe Ngai wa werũ-inĩ, na nowe Ngai wa Kanani. Ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia, na twakũhoya Mwathani nĩ ũtũiguaga. Gĩtwĩke wega Mwathani no tũhotanĩre, gĩtũririkane Jehova o harĩa tũrĩ, na nĩgetha Mwathani tũkwende na tũkwĩhoke, gĩtũteithie gũtaũkwo nĩwe tondũ ũrĩ Ngai mwega. Hihi ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũmenyanĩte na Mwathani, ikinya rĩa mbere nĩ kũhonoka, uge niĩ ngũtũra ndungatagĩra Mwathani. Ũrĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, oya guoko gwaku na igũrũ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Gĩtũteithie Mwathani tũhote gũtũra mũtũrĩre mwega na wa kwĩhokeka tũgĩgũtungatagĩra. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twĩtĩkia. Tũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ciugo na maũndũ macio twarĩkia gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũcokerie Ngai ngatho na ũhoro wa kũhũra rũhĩ. Nĩ wega Mr. Tylas for the word. Nĩ tũkũria elder witũ Elder Lea Kimani atũtongorie ũhoro wa mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ twathimo nĩ ihinda rĩa mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10. Ndetwa Lea Kimani, nimeokoka Yesu ni Bwana. Tũkwambia na tithe. Arĩa mena tithe moke haha nĩgetha tũhoe hamwe ũrĩa twĩkaga, na arĩa makoretwo makĩruta kiumia kĩu mtandao-inĩ moke tũhoe hamwe nĩgetha Ngai atũrathime. Tũhoe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twamaneana kũrĩ we Ngai witũ. Thengi nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao, marathime Ngai, ciana ciao, athuri na atumia meke wega. Maũndũ mao mothe twamaneana moko-inĩ maku Ngai, atĩ nĩ ũkũmarathima, nĩ ũrĩ mehagĩrĩria maũndũ na indo iria ciũkaga gũthũkia indo cia andũ aku Ngai. Magitĩre nĩ twagũthaitha, no mararamĩrie mĩhaka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Deacons, nĩgetha tuoe mĩhothi. Hallelujah. Niwega muno muno Baba, wega yocokagia mahoya, niwe ũtũkinyĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgooci. Niwega muno muno Baba, wega yocokagia mahoya, niwe ũkinyithĩtie haha,
amukira ngumo na goci we muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara we muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara we muthamaki muruthi wa Juda twagweta komanda wa bara we muthamaki muruthi wa Juda twagweta komanda wa bara we muthamaki muruthi wa Juda twagweta komanda wa bara we muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara. Thengio Ngai witũ we niwe muthamaki munene wa nene komanda wa bara Ngai witũ tũrũagĩrĩra amũkĩra ngumo na ũgooci. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria ciarehwo nĩ ciana ciaku Ngai witũ arĩa makoretwo magĩthiĩ mawĩra magĩruta mĩgũnda-inĩ yao Ngai witũ marathime nĩ twagũthaitha. Arĩa mangĩkorwo me hatĩka-inĩ arĩa mangĩkorwo matarĩ na mawĩra Mũthamaki mwega maririkane no monekanĩre. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa mawĩko maku na ũrĩa ũtũrathimĩte. Thengi nĩ ũndũ na wa deacons aitũ hamwe na family ciao no marathime no meke wega. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ũgathakana wa Roho Mũtheru ũikara na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Amen. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo twarĩkia gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu niĩ ngũmũtongoragĩria rĩĩtwa rĩakwa nĩ Lucy Muthoni wa Waithima na Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngũmwendera wiki njega. May God bless you and do you good this week. Please team nĩ mũgũtũtongoria tũgĩcoka firstly. Thank you. Together.